no muno nyambe njarie ni gukona na mawira maingi muno na opportunity nyingi muno mwena wigia iritu ona anake na angimokaga matoi onake no thutha gwikaikara uguo magathi mathieti uguo na matia gwikia kanyamu ka o muhuko o muthenya na angi ni mareka maundu manene ona ukira mundu wi wabici angi ni makite okugerera tumaundu turia andu maiginoaga tondu tu ni tuo ciringi na ciringi wonganiriria uguo ri tuikaga 1,000 riu koguo opportunity ciekuo na ngiaria njuge ta riu kwa muhano kwina andu mokaga ringi ta riu wira uria turuta wa gutuma iti ngiamba kwaria tohoro wa gutuma iti he mundu okaga hau uguo ona ringi aroka gucerera akauga hi tareke ngerie gutuma kanyamu gaka akeni na mweri no onoroni andu aria angi koguo mundu ndagire guikara o muci uguo ta gutari na opportunity kana wetere na maratathi maku hau no ambie kaundu na kaundu kau gakure gatuike undu munene na gatuike ga muti wa kuriagwo matunda ni andu ingi ni andu ingi kire waginia wauga ni riri he andu okay fine he mundu ciaragwo uwi to kaundu ucio wi thiini wake wakora he mundu urekora ni athondekaga indo he mundu generally ndoi no ni gwifuria koguo wa mbere no nginya hakona interest niguo no mwaka ukona interest na undu ucio ngi mundu ni akona kiroto no nake kiroto kiuri thauni for example ndari kiroto gia kuthondeka furniture no na ndio mushumari rumagwatia no kwina andu nao makoretwo moi na mena experience riu nake ngai agutumira andu acio makanyitirira kiroto giu giaku igathie to the next level niguo na tukiaria uhoro wa Mieke uria ni wa gwetwo undu mwega muno ri uhoro wa gufundithio kana training tondu kaingĩ nĩ twĩ thirikari citũ thirikari itũ nĩ igĩte kũndũ andũ mangĩbundithĩrio mawĩra mau na tũrona nginya hingi ona njĩra citũ he andũ mabundithagia mawĩra ũcio wa mbaũ na no nĩ njũĩ nĩ harĩ aspect ya gũbundithio no ningĩ andũ aingĩ maranĩire gũkũ citagwo streets gũkũ na reke ngĩkwĩre ona no ũtwarwo kinya University Oxford UK no by the end of the day tondu ndui na undu ucio thiini waku kiu ni kindu tai nakio gakora kinya kothio wathomire gutiri undu reka nayo no kindu kiria wendete muno ucio undu ona utari waingira cukuru ukoraga ni wa umenya ta ni reke ngwire kindu tugweta ngari tondu ndai na instance ya kwenda kumenya ngari kumenya ngari ni ndieteire thie cukuru driving ni ndamenye gutwara ngari standard 7 nona ni tondu ni undu ndaigua ngihia na ku thiini waguo na ni nyende kwinake ungi wendete ku design kindu koguo ageragia kumekinya kumeka tomati akaroro yagaikarite angonita gitita riu ni ndi fundi umwe interest ya gukona to new design witagwo no DJ itagwo Riska riu anjiraga na no tuthondeke gaiga no by the end of the day twatukania meciria makwa na make wakora kindu kiu nigiatuika outstanding kuri indo ciothe koguo undu wa mbere ni kwenda na kugia no ndu cio thiini waku tondu no ndinde ngihuririria mundu ukimuhuririria no nake ngoro yake ndiri hau ndiri ho tori horo wa nditi iria ikoragwo ho ukianjiriria one ni uramenya ni ma very creative no jikio ni watuma wetumira kabau kametha gwaku kona ai akagesawa no ri wakinya ni indo gutwarira andu kuri andu riu gutwika ni ukwendia tondu ni ta creativity yako challenges ikora ho ni jo hakona history mathina ma besha na oho ona kwituma na kuja kindu kiria kia mbere gitagwo challenge iria koragwo ni exposure no kwambia atia ta riu ni for example ri ndambirie ha mundu murata wakwa ngimwira atiriri hi no njikare haha ndona ka customer ngendia no ni idea yakwa ndiari hau yari ya ukahingura undu munene uguteithia andu angi no ni ndenyihirie ta kagondu karathi guthinjwo tata ya guhia ndenyihirie hau o ngikumagwo ngirumagwo na ngionagio mathara no na ni he kiria ndatagetaga ngwire kinyona ndanarugama nduka-ini ya mundu ngaingatwo ngero ndikwenda broker ndikwenda na nie ni no ngoro-ini yakwa ni ndamenyaga he haria ndirathi riu koguo undu wa mbere kindu kia mbere ngigia mundu ni mundu ugukunyita guoko nona
na nikio nie mundu onoka kunjuria atiriri no ngerie kwibundithia haha gutuma kindu tondu ndanagerera challenge ya kuonio matharau na kuingatwo nduka-ini ciene ri hau niho nani ngiritaga opportunity andu aingi ona andu aingi tariu haria ndiganitie he andu he car wash angi mokite guthambia ngari no mugwiria nguthekie muthenya uyu ni andu aria marendia muno tondu mundu endaga o kuheo opportunity na kwirwo you can make it. Tukiaria horo wa hi challenge ya gukorwo ukigia no capital ya kwambiriria wira tondu wira wothe as much as uraruta at least ni ufataraga ona ngikorwo no kanyamu kanini na ngirora hihi uria cicitha kadhicio cia moka na cottage industry ri hihi ndiu kana ha ni tamburikite muno kundu ngingira bengi uge ndirenda guthie kugo no uheo runi hakinya ni mathina ma mbeca ri ni marahingisha andu aingi gukorwo makianjiria mawira maya ni mahingisha andu aingi no ni njugaga atiriri ukimenyaga hari orathii ri ndukuaga ngoro no reke ngwire atiriri ni njugaga undu umaugaga ati na capital ya kuiga wira ri ni ta makani ngararanagia nao tondu ngwire atiriri ni ngiambia wira wa itiri ni mbere na thutha ndari na 1,000 okay ngona no 1,000 ri ndaugiria atiriri ngithe ndikiri na Facebook ndindaga chat na andu ngithondeka kindu gitagwo page ngisacrifice 1,000 na 1,000 ikindehera customer igana customer atatu o umwe ni andigeirie kindu kuma 10,000 na rugendo rwa thabari yakwa rugithii rukianjiriria so ni njugaga atiriri undu no uri utari mwambie na we haria ura target gukinya ndinama tondu nawe kuikarira giti kiu ndinama haha tiho wambiriirie ona wani na mathina maria wagereire riu koguo andu ni kwinyarara uria kwiragwo ndigwikara hema-ini cia kwinyarara na ukauga ni ngukinyukia ikinya na kindu kia mbere gia keri ni kugia na patient gweterera tondu muthenya wakinya that's all niguo atete ukwanjia gutuma muthi kana wanjie guthondeka nyungu cia undu wa mbere ni kugia na kiroto kiroto nikio kindu gia bata muno na kiroto no gigukinyie kinya haria wenda guthii ta riu ni ngwire no ni ngombe ngwire tutanathi next nie ndathiaga ona ndathi gucera kwa mundu ngamera ni nyendagia furniture ndio ndire kinyaga tuka nyendagia furniture uguo mundu agakwihokera gakwira atiriri hey no furniture ukai wone haoi getway uria njui kinya ngamuhe advice ngamwira na hatugire kuiga kareno no ndio yo naki no ni ndina kiroto thiini wakwa ni gwitikia na kuga we no thondeke kina ningi githondeka icio na wathondekeirwo haha hatiri wira no na riu nake mundu ucio akagia na confidence nawe yes kathuma no tuguthi na mbere uko tukiraniria nicio mundu witwo Wambugu Muturi tugithi na mbere gukuthini wa Kameme TV ririkana wewe no ndu waku ngikira na moko wina uhoti wa gukorwo ukiuruta level emo witiaria ringi utware ringi na oho wiyandike na wandike andu angi koguo ni kuri na mwihoko no ni tuguo kiuga ni kwina maundu maragibatarania gukorwo magikwo tuguthi na mbere uko tugikiariria na ririkana tugithiaga na mbere no gukunengeria ciringi 300 harä thini wa M-Pesa tondu no ukorwo wi muhotani witu either wa gatatu kana wa kana na no ni kugeria munyaka waku harä thini wa M-Pesa wekira pay bill ya 570 31 account name wekira kiugo jaza na wekira ciringi ciaku 99 ukorwo wina mweke wa kuhotanira ciringi 300 570 31 account name ni wekira kiugo jaza na wekira ciringi ciaku 99 na ningakunengeria ciringi 300 harä thini wa M-Pesa yaku ni njira hotho muno makiria na no ukorwo uri muhotani wa 300,000 Kenyan shillings haria hothe ukiri ugakorwo ukiri na mweke wa gukorwo gikihotanira na gutiramakania we mwena uriku by the way either kana we mutumia kana we muthuri we na 18 years guthi na iguru this money can be yours na thabuni wa ushindi kuma kuria mwena wa Pwani Oil Products ni mahaririirie road show nene iria iratwikaniria matura matiganite na ni megukorwo magioka hakuhe nawe tondu ni megukorwo mekuria mwena wa Ndunyu Dagureti gucanja makona gukerehera mwago wa ushindi eco tops na baby tops ugikiyumiria na nguo ciaku ciena giko cikuhurwo na thabuni wa ushindi uria urutaga giko giothe nguo igathera shwa na igatura matuko maingi na thogora wa thabuni uyu ni mwega biu tugakiuga ushindi eco tops koguo ugikiyumiria wina mweke wa gukorwo ugikiingira uhurirwo nguo ciaku na oho
ni njugukire na mikahoro ya gukorwo igikigwatirwo koguo ni road show njega muno ya ushindi kuma kuria mwena wa Pwani Oil Products koguo haguo wikorwo kuria mwena wa Ndonyo Ndagureti no ukorwo gikiumire mukinyitanira na timu ya ushindi Eco Tops na Baby Tops wa Kiruba mwenyewe nititwa ithina na mbere guku thiini wa Kameme TV tuthira mbere horo wa kwaria kothi cia moko kana hena kothi ukoragwo interest nayo kana ni guthondeka ki kana ni nyungu kana niki kaundu wothe ungihota gukorwo ugikikira we karabatarania we no hote gukorwo gikaruta level ugatware level area ingi agwenda utwari horo wa gweterera tondu ucio ni ubataranagia muno patiently undu-ini o na ti hahuthu yeah na twehori kainge tugithoma horo wa biacara uria tuthomaga mabuku-ini ni biacara ni kuri iria ya mabuku na ni kuri ground ire maundu mahanaga ni kuri kindu twitaga sustainability kana hihi andu ingine mararemwo ni kwanjiriria undu makarigwo kana ni uku ma sustain kana hihi ndaji umuthiri mekwa customer makaga guthira andu ni marabatara hihi nyungu andu no mathuire mahuthagira sustainability ni giaga andu sustainability okay mundu ni agiekaga muno na kwiyuria ciuria nyingi atiriri hihi ndoya tubeta tuothe ndina tuo ri njigirire haha ri ngwa kuhara njoke gicagi riu no maundu macio nimo maturitie andu aingi muno wabici no umenye mushara wa wabici ikoragwo tari bribe ni ta kuhakwo uhote gutura kuu nona but ni wega kugwa wagwa rimwe nduturaga ugwaga tona ndingikwira ndia nambia tu biashara na tukagwa ona ndanagira mbembe na uko Tanzania igoka ikahia rori ngima bia igathira no gacoka zero no ni njugaga it's only a fool does not accept change yani no kirimu gita accept a change na kugeria ukageria ringi na ringi tondu ndugwitura ugwaga meri no ria gatatu ugokira na ningi ukamenya atiriri kiria kia ngwithirie ira ri tikio gikungwithio umuthi nona riu koguo ukagia na ugi wa kumenya ati hana ni ndahuthirire mbeca ta riu biashara injeru ona ni aga gukuriha no igiriha nyumba na irihe muruti wa wira you are good to go we sawa riu koguo andu ngi monaga kinya mundu nagereria ku minimize expenses yaku na kwaga uikorwo ati urenda gucenjia kuma level ino uthie urugite mundu ni ona biashara ni heago ona ndu mwana ndaciaragwo na gakathi oro hindio koguo ona wona kindu gia gusustain biashara ithiaga ikuritie eni kenjuge ta ukwambia na ite ri na tha ici ringi nduka ndina setita 200 ri nona ni kindu patient na kuima maundu maingi muno na gusustain aruti a wira ti undu muhuthu koguo kinu ni kindu kigiaga andu no ni njugaga ona wagwa ri no gukira ringi geria tuage ni wageretie niguo kinya mabuku-ini ma history kwandikwo atiriri wa mbugo wa muturi ni aigite biashara ari muhuri biashara eni we gatu ona ngoni yagwire no ni wageririe ni nyende ndoire no wa andu metagwo politician nona agwaga no next thutha miaka tena agacoka kiharo na ndaiguire kana ini mundu ainaga kagwa mari ndikaina rutina hiti no reke ngikwire akini na mieri ingi tatu akaigwa ningi rwimbo rungi nukite agacoka studio no muthenya ucio mwe ni otu celebrataga me celebrate guku Kenya koguo ni wega kugeria ugwage andu maugage ni wageretie ukihara ni ngocira ta mundu ukira mundu turi handu hene wikairie uguo de kamushara kau kanini you can start something nona wamberia kandu kanini Ngai oka akabakite tutagikigeria meri agatatu akiri kumira umiraga ni kumira na ni undu mwega na aho tukeri uguo ri ni tukoragwo tukirora thoko tondu kaingi tukirora maundu mangi ni ukoragwo thoko ya guku Kenya na ni ukoragwo na thoko ya nja wa Kenya muno hite indo tongero indo cio rimi ri tutumaga nja wa thoko ni kwendia nja kahua macani ni twaitigerio no hakinya riu ni kothi ciu turari horo wa indo gutuma thoko ihana atana ni kuri na thoko guku na ni kuri na thoko nja international markets ni reke nyambe ngwire no na andu aria international tutindagia indo international no ndroni andu a Uganda makienja kuoda kinya iti tugatuma na ndege na Sudan Uganda ni international they abroad but juge andu aroka rithi kuci ni ma embrace it especially furniture
tondu ndirona andu maratengeragira ite ciretagwo rikiraina no gikinina mieri 6 ciuma icio ni ciumanire nona ni tondu angikorwo ni mbao ithirira for example tuhuthagira ni kindu gigutura ni kindu gituraga miaka na miaka gitari kiauneka kana gigathuka na furniture ti kindu uragura muthenya wa umuthi rucio ukagura rungi na ona andu tariu andu aria maumaga andu ta thungu aria maumaga magoka gwikara Kenya ri ni mendete indo cia Africa muno ona iti ni matuguragira muno na guku Kilimani to supply ite muno athungu to mendaga indo cia kito ki Africa ago ni ta muti tariu uyu no noguo uhana mendete muno indo iria ciana o Africa riu na ngakena kinya ni thirikari itu tondu ni iragirie furniture cingirage Kenya ni iradaburiwo uria thogora ni hinya kurehe na andu aya matengeragira indo nyingi cia kiria cia njari thutha mieri 6 moka kuga ni ndina rikiraina na yumanite ihana kiria na ndingi replace ona ndingi ko kindu itagwa posting tondu tucuma turia tu mahuthagira ni wiki ni githaka ugikionai no quality wise ni kindu kiuru muno no ona kindu tangiga no kindu kiria tuthondekete rokari na muti wa guku to tuthondekaga na muti witagwo mufao nduriagwo ukoragwo kinya wi dawa ukoragwo kinya wi dawa ya tariu tugithinja tene twaitaga mahuti ma mufao ona ngi ndingikuiriria hau umenyo na muthwa ndungiria kindu gitagwo mufao ni brugam na githungu timurigam sa brugam nuguo twitaga munywa mai haya riu ugakiona at least ni turona andu ni ma embrace ite muno especially kindu indo citagwo ina itanda ni turona andu especially andu tha ici ni ma embrace ite muno na tugakenera Ngai undu wa uguo ni gutu support na ni wagweta thirikari tondu kaingi maundu ma mothe ri ni mathia uguo makaingirana haha na haria ni thirikari ni itu turi hao ya thirikari na riu ri tiga ru support ta ru kuga ni marongerie thogora wa itikuguo ni hinya kuingiria nete ngi mathite na mbere hinya kunyitirira industry cia moko reke njuge ni mageretie muno gutunyitirira tondu agikorwo ni ta andu aria mauma college ri no na andu aria mauma college ri na maga mawira ri ni matuya kinya indo ciitagwo attachment magoka gwitu kwiruta nona moka kwiruta ri ukaigwa mundu ni acoka ni uyu ringi athondekage indo gwa thirikari ona gutwetenda in actual fact ni to supply ite ite ta njera nona icio no mawira ma thirikari na ni matwete kinya county government ni tuona thiku ici ni matwe magatwira ndenda mu supply na morire maigana ona ndemu na indo cia office ona andu a media ni matuheaga tata indo cia gwikira show twiteta tutu tonu ona noko ya wira indirect riu tugakenera Ngai ni undu undu kuo thirikari ni koretwo supportive muno kanegi supportive muno ni wagweta horo wa county thirikari cia county na riu ni kuhingukite muno ni kuhingukite ni undu wa devolution ndio county yanyu ni riku ni ya Kiambu ni ya Kiambu no ni kuhingukite muno tukona ona county iri itarakuhiriirie Nairobi ri ni undu wa ma office gutwarwo ku ma county ri maundu makadada kwa muno kuguo hi mundu urarigwo tondu kaingĩ rĩu tweciragia biacara no cigirwo Nairobi na icigirira ciacio Mieke ĩrĩa ĩkũru nginya nĩ ũndũ wa devolution ina mbegwire undu umwe tariu reke ngikwira ithuĩ tha icio na tariu mamu wanyu Nyahururu ndũngiuga ndũkũmũgũrĩra gĩtĩ tondu kuma gũtwara gĩtĩ kinya haha kinya Nyahururu gĩtĩ gĩa 5 seater nĩ ngiri cigana 5 koguo na thirikari ta Nyahururu no mahe na tumatwarire kinya kwi tondu rĩu nginya bara nĩ njega nyabara nĩ njega kinya riu gwi kambuni nacio riu cikoragwo na kiria gia gutwara riu koguo tuhetwo kundu kinya turukana tugitwara nona we no guoko kwa Ngai we iyo ni njira ya thirikari tuteithiriirie na indo nyingi tuonaga kinya na rifaro nona kuringana wathondekera mundu kindu akauga he alafu riu tariu Kameme ni iroragirwo ikerorerwo kinya ni andu me international mundu America na ni arenda kugurira mamu wao giti nona riu ni undu wa trust ona kuigwa mundu fulani koguo ni tuonaga kinya mawira manja muno kinya iritu aitu mathiete Saudi Arabia ni matu supportete muno na kugurira aciari yao indo
niguo ngorona maundu matumathiaga maingiranite na ni njui ni tukwaria horo wa muno makiria tondu ningi ndungikiga biashara nawe weterere tume kuu kana iki market niguo no mwaka uthigine waguthigina ugigituma na kunja na tuthite na mbere na kwariria uhoro wa Mieke ya mawira muno hakinya ni kothi cia moko muno hakinya ni undu ungikira nigetha tugakimenya tugukorwo tugikiatia na kindu thini wa muhuko na tugithia na mbere ngumenyithia uhoro wa mutu wa ngima wa tupike tondu mundu uyu gwitwo wa gatagati ni wa bata muno makiria mutu wa ngima wa tupike ni ugarurite maundu kuria riko tondu nditonjegania ati riu kwina ngima irarugwo itarabatara gukorwo ikirianirio na gitoero ni ngima njega muno makiria na ni huthu kuruga riria ukuhuthira mutu wa tupike grade 1 sifted maize meal ndugukugia kuruga na ni mutu wina kiria giothe mwiri urabatara nigetha gukorwo ukikorwo na hinya kuo tugakiuga ngima ni ya mutu wa tupike na ndeto njega ni ati mutu uyu hatire handu tangiwona supermarket nduka iyo hakuhi nawe kiosk waigira hau wetie mutu wa ngima wa tupike grade 1 sifted maize meal ni ukuneo uharirie ngima yaku njega na mwiri waku ukorwo ugikigia na hinya tugakiuga ngima tingi ni ya mutu wa tupike twagithie na mbere guku thiini wa Kameme TV ririkana no ukorwo keraniria na ithwe haria hothe ukiri ugenda gukorwo gitwe mawoni makoro ugenda gukorwo kiuria giaku twathi na mbere na kwaria horo wa gukorwo tugietha Mieke ya mawira muno hakinya ni mawira hi maria monekaga ta mari we ni mamoko no muhote gukorwo magitwe na ni manyitirire economy itu na njira nene muno makiria Mr. Muturi gwera twari horo wa gukorwo tugika kindu gitagwo marketing tondu ni kuri gukimenya kuruta wira ngakiona ta biashara ifatara gukorwo ina maundu maingi muno matiganite maundu makwendia makoretwo magicenjia atia gwa kahinda ni wega gucenjia na mahinda uria marathie na marketing ambagiriria na ciugo cia kanua tondu riria wina arata aku ri ukauga wakirugama ukauga na ni ndutaga wira fulani ri kana nyendagia itambaya kana ngendagia indo ta icio ta itiri iyo ni marketing ya mbere ya kanua indo ingi ya keri ni gukiroka haria ukiroka na ukahingura wahingura wira tene na ugathambia na customer hetuka hau yekoma yes customer ugeta no tari na gua tondu nduri undu ungi ukiui ucio niguo kuroka na gwita customer undu ucio ungi wa keri ni kindu gitagwo social media na social media ni teithiririe na njira nene muno gwita utuhe customers na no ikirihagwo ti ati uhingure uguo icoke ikari uguo no irihagwo mundu ambagia kuringana uri ohana no ambie uhoti waku na target ya andu ura target na thiku ici ni ciokire wega muno social media ngo ni tuge kindu ta Facebook no target area ya Nairobi peke tondu rakirutira wira Nairobi tondu ringi kwi mundu ukienda however ithu ni tugitura deliver kundu guothe no wakora hena challenge ukona no wende atu andu aria makurigiceiria Nairobi Kiambu ri mundu ungiota guka kuona tondu kwa ugaga atiri ndingota kugura itonete niki ndiragura na gukoragwo na andu tacio ne aige no okay aige riu araigio na happen na gutuma mundu agokaga kimuonera akamuprove mundu tangikiota guka kana mundu international na ni wega ku market online tondu ni indo icio ni tuteithĩtie muno na thaa ici mbeca nyingĩ ikĩrĩire social media na kwina nyamu nyingĩ muno platform nyingĩ muno no tanginina na customer ingĩ muno tangimunina tondu thaa icio na mundu wothe ona waikarira ngari ni matatu-ini ona Facebook ukona giti ni kiahetuka mugathi ni wahetuka thimu ni yahetuka no na ukauga he ukaririkana na tututura twakwa tukururi no nyenje gucenjia tondu andu angi nao ni makinyitagirira kindu giki kiari na rufaulu wega muno ati framework ndungiona yo muthi teno gikagikorera nyumba na akarumia kindu kianoga giguikara create space ne na uheane kingi auga atiriri no mwege kigikuru njoke heane ni njugaga atiriri ni tariu ndaheanire ciakwa ngikara thi floor the gikarira thi ngiuga atiriri ngai ni kurehe ingi na oma gutiathire muno riu ona ni wega ukacineana ndu ina ni ngiruta maira ma NGO ango ni kiria ni nguo ya ndingikara nayo muno heaga niguo ga create space yaku ingagi tondu na muberethi wekirwo mai ri
niguo maria mau no mwaka weherie maria makuru maria makuru rona mena giko ni koguo marketing muno ngiuga ona alafu no mu kinya tugeta guku Kameme nona mundu no ke arihire ka advert na geko muhe mbeca nyingi muno na geko muhe customer ingi muno, especially Kameme ni koretwo a major key line ya gutuma andu maumerevu emwe mathirevu engi. Na tukiari horo wa ni ukuwetete horo wa Mieke iyo ya mawira hari atumia na ginya hari arume tondu kaingi mawira monekaga tari ma moko kana ta me marituri kaingi tunaga ta atumia hihi matarutaga niguo Mieke rekoretwo iho ya atumia na hihi kuringana na mionere yaku tondu ni njue to wira wa kuika ni ukoretwo ukingirana na andu aria angi othe mararuta mawira niguo atumia in terms of tondu ni maiga boy child wa Kiambu ni anyuire muno ndararuta wira kuhana atia reke njuge atiriri thaa ici anga mundu no endire gwite tondu nithu kwanza twanoya arevi mundu karigwo atiriri araigirirwo giti akagwa nakio nona tari tondu ni magika delivery gukona opportunity nyingi muno tondu tari magwithie kinya gwika delivery ri wona kinya marihagwo 500 kuoha giti gitanda gitanda watu ria mundu gitanda na kuhambiria ngoni floor ugakora mundu ni marakimahekiria na mundu ucio wa moko ona riu tiga riu mafundi tondu ndikiri ni tukikora kwi mafundi maingi muno ta 10 atumia ona atumia meko atumia kwanza atumia ona iritu marathi kuohera andu itanda nona toguo hagutire kothi no kunyitithia boruti no tondu mundu wa afisha kwa mundu sidenda kuhutania na ndoto cio riu ona muno ni matha wai korate ni wega ni akioherwo agicomoka kanyamu na mundu tocio angioha tuge oha muthenya muitanda ta 10 na gitanda kimwe ararihwo 500 icio ni mbia cigana muthenya ni ngiri tatara mweri ni mbia cigana no ni ndagukirite tida kone ni menye bi we tukiana ndo ndikwanira mundu no mbia icio gutiri no gutiri handu ni mbeca ciroka direct okay koguo kothi cia moko ni nyitire industry economy na njira nene muno ndoraga tariu nie gacako karia ndoraga turafindire ni kandu o muthenya hakuhi andu igana nona uyu ni athambirie ni ahurire haha ukamunengera 300 uyu ni umutumire kanyamu na nduthi ni aria ciake igana uyu ni aria kamushumari nona gwake riu kona ugakora atiriri ona ithu andu amoko twagire guko kinya tukiheo gitiri munene mundu ni thirikari security tondu mundu ucio ri akiandikire thirikari andu igana rimwe wona tari theru eni andu mangitwikite kinya ici itura twagire guko kinya tukiheo nyumba ikara niguo cia thirikari ni no ngaikenera ngai tondu ni ngai ukinyanagiria mathaa na mahinda tondu onacio urona maria nini nio mareragwo magatwika kindu kinene na the beauty is ona miaka ndirako limit haha ni undu handu ngihota kuruta ona ikoni umite youth kana we mukuru ni nguthekia mufundi ria mwega muno witagwo anie ena miaka 55 nona mundu ucio ni cucu by the way to shushu no nuona gwake ni kurari ona gukanywo kuona miaka ndirari limit mundu tikihingisha niguo ungienda gwika kaundu no witeithie riu ungienda gwika no witeire niguo na hi ni undu wa mundu akirigwo hi akwanjiriria hatukirikire no muhe shughuli cia tondu ni njue o mundu utire handa uti kaundu gatarito guoya ni utumaga muno turemwo ni kuma haria turi ni undu mundu wina guoya undu wa mbere ngwire ati njugi atiriri guoya ni iherithia nona na nikaba kwiaria na ona aria nyona makihuku na mundu agatwika kindu kinene muno uiguaga tau ni ndana huku kinya nyimbo no ndathiangero no ine na nie ndaina atakiura no ine no ruri wakora by the end of the day gwaku ni kwario koguo hari uri nona ona ngoni thoko urenda kwambia no ambie na karati 5 no undu ucio ukinina mieri igana ona ukoragwo undu munene muno uhana kirima undu wa mbere ni ugie kiroto thiini waku niki wendete gwika undu ucio ungi wa keri ndukinyukia ikinya tariu no nindi ni ona ukiuma haha ugo ndingi ngwire he na nie thondeka tutu no uge he na wina kahana ona no na how by the end of the day ukoraga
ni wagia order imwe order igiri tubeca tu tunini wona ri ndugeciria riu ningi ni go safe no kwega no ta tucokio ro wira-ini riu ugeria ku market wandandure na marketing ya njira ya kiria etha ona ngo ni ka influencer kamwe koikaine ukere ukawarie na andu nimetikitie influencer muno mundu onaga influencer kona riu agora guku koguo rona guku ni kuo turi riu koguo ni undu wa mbere ingira andu utige guoya no kinyukie ikinya tondu gukinyukia ikinya niho uguthi to the next level thabari ndaihu yambagia na ikinya riri rimwe yes na ni hari na future hakinya ni kothi cia moko ni hari na industry ni kurite muno hena future nene muno tondu gutie kindu kiega muno ta kwiyandika nona tondu ndurarora mathaa ni mundu ndura wenda guthie handu wenda freedom iyo ni ukumiona na by the end of the day ugakiona kanyamu ngikia muhuko yes ni ndu mundu arigwo kuria ngihota gukorwo ikinyitane nawe no ukimutaririe niguo akimenya ithu twitaga turi na tukoragwo haria Thika Road Roysambu na ndika no ngiane na bathimu ni ndu wa mundu wenda mundu ngienda gugwika ati ni tufanishaga nyumba mundu ni atuya nyumba ngima tukamufanishira tukamudesignira riu koguo na turutaga wira perfect gitanda tia gutura na gitanda kiu no kinyambe njuge atiri no ni onoraga andu mundu ena gikari kinene bara no wathi wona hari akomaga ngai wa matu-ini na gitanda no kio kingiko appreciate after watinda wira-ini unogete hau no hori koma tondu na ngirathi na V8 nduringira nayo nyumba niguo no ukirarire thiini no ukirarire hau thiini koguo ni wega ucenjie tuindo tu tukuru tu nyumba tuheane niguo uke tuguthondekere kindu kiega na namba yako ya thimu ni 0724 160 126 jokere o ringi 0724 160 126 ni ngatho muno muturi no kirathimo mwathani arathimira moko mako ni ndakena ni kunyitanira nawe na kuona uratuika o kairitu o maida na mathanga guku tikuru nakugeithia ani ndicera ringi eni meri wa Kameme TV cio ni mundu gwitwo mutuni agitutariria ungikorwo wina undu ungihota gukorwo gikaririkana kwina mieke na kwina kaundu ungihota gukorwo ugigika na towe wika ona gukorwo ukiandika andu ari angi na nitukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi nitukwaria bata wa mbeu njithi gukorwo igikiigithia muno makiria hakinya ni kwiyandika ikana entrepreneurship nigetha tugatigirira ati handu office meku na hena andu maraigithia kana meyandikite mawira ririkana no gucokereria ngunengerie ciringi 300 wathi hare thini wa M-Pesa wekira 5703131 account mwikire kiugo jaza na ciringi wekire 99 no kwa ihinda riri twambe tukure tumai tugire nditingicokereria ngunyitane na mundu gwitwo Njugu na Kimuhu na Elias Waithira ndukai guthia haraihu.